Karibu sana we ũratwĩrorera harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa screen yaku ya Kameme TV. Karibu sana na inyuĩ mũratwĩrorera thĩinĩ wa Facebook ya Man Nyarĩ Original, karibuni sana na no nyende ũ click share nĩguo tũrute wĩra ũyũ hamwe na korwo ndũrĩ ũra like page ya Man Nyarĩ, thiĩ hau ũ like na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Page ĩno rĩu ĩna ĩna stream ĩra stream ũhoro ũcio, ĩyo nĩyo page ya Man Nyarĩ. Thank you so much. Mwena ũyũ ũngĩ nĩ ndĩrenda tu o tu o ndagĩka oro ĩmwe na nũngari nĩ ngwenda wĩte mũthuri ũcio wa technical oke ĩkĩre nyamũ ĩrĩa ĩkorwo ĩ thĩinĩ wa Kameme TV nĩguo tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũreka gũkũ, na ndĩna ageni gũkũ na nĩ ngwenda mategeithanie rĩngĩ. We wanjĩra wĩtagwo, ndĩrenda ũrore harĩa kamera ĩrĩa uge we wĩtagwo atĩa na umĩte kũ? Niĩ njĩtagwo Grace Wambui, wa mũthuri wa baba witũ etagwo William Ng'ang'a Gatimũ, na mũtumia wake etagwo Monica Nyarũirũ. Tũrĩ a gĩcagi kĩa Mũthũre. Mũrĩ a gĩcagi kĩa Mũthũre. All right. Ah, rĩu rĩ nĩ mũkire gũkũ nĩkĩ kĩũru? Tuoka haha nĩ ũndũ wa mwana witũ worire. Ihinda rĩrĩa mami aheirwo mwana ũcio no gũkua akuire. Wona akua mwana tũgĩikara agĩthikwo, mwana agĩcoka agĩkua agĩtwarwo kwa Dr. Bernardos. Tafuta kwa sides. Atĩ gũgĩthiĩ atĩa? Mami akua rĩ, ndonire mwana ũcio. Mwana atigwo Kenyatta rĩ, oire agĩtwarwo kwa Dr. Bernardos. Na nĩ twathiaga kũmuona twĩna baba. Dr. Bernardos. Ĩĩ. Ah, ĩyo Dr. Bernardos. Okay. Ĩ harĩa Wilson Airport. Wilson Airport. Ĩyo yarĩ kĩ? Nĩ children's home kana nĩ ndũ? Nĩ yarĩ children home. Twarĩ anyinyi My sister, tũtingĩamenyire. nĩngwenda ũikare na microphone wega we wĩ gatagatĩ nĩguo arĩa kĩũria kĩrĩa ndĩrenda gũcokio mũgacokia, nĩkĩo ndĩmwĩtĩkĩririe mũingĩre inyuothe tondũ tũkũ work ta team. Haya, mwaciarĩtwo mũraigana? Twaciarĩtwo twĩ kenda na ũcio wa 10. Ũcio. Airĩtu ana, Grace. airĩtu atandatũ, na Kana. airĩtu ana na anake atandatũ. Airĩtu ana? Tũgataranĩria na ũcio rĩu. Ĩĩ. Acio arĩ wa kaigana? Nĩwe warĩ wa mũico tondũ mami nĩ akuirwo na ndakonire. Ĩĩ. Na akuĩrĩire thibitarĩ wa Kenyatta? Ĩĩ, ya Kenyatta. Kwarĩ mwaka ũrĩkũ ũcio hĩndĩ ĩyo? 1968. 1968. Agĩkĩheo kana. Ĩĩ. Gũgĩgĩthira gwagĩthire. Ĩĩ. Baba wanyu arĩ ho? Arĩ ho. Ĩĩ. Nũ waheanire rũtha rwa mwana atigwo kwa Dr. Bernardo ũcio? Ona tũtiamenyire gwathire atĩa, tondũ thutha wa rĩu mami gũthikwo rĩ, na twarĩ o twana tũnini rĩ, tondũ kwarĩ thĩna mũingĩ mũno, niĩ ndonaga baba atwĩra tũkone mwana kwa Dr. Bernardo, itoĩ amenyete atĩa, tũgakĩkĩrĩra ĩyo kinya ya Kĩbĩra tũgathiĩ kinya Wilson Airport. Ĩĩ, rĩu hau ndĩkuo twathiaga kwa Dr. Bernardo. Mũgathiĩ mũgakĩona mwana wanyu? Tũkona mwana. Ĩĩ. Rĩu kana nĩ mwakonaga, mwakonire nginya ihinda rĩigana atĩa? Tũtiakonire ihinda inene ĩ, no kana kau gaitũ nĩ karĩ arama. We ũratũthikĩrĩria na we ũratwĩrorera thĩinĩ wa Kameme TV, ũririkane atĩ tũraria ũhoro wa mwana waciarĩtwo 1968, mĩaka ĩyo ya hĩndĩ ĩyo ya tene, na sister ciake igĩrĩ na brother ya ũcio tũretha me gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Ndĩrenda ũndirikanie mũndũ ũcio etagwo atĩa? Kana Rĩtwa kau. rĩake, ĩĩ. Kana kau twaiguaga getwo Karanja. Baba nĩ agatuĩte rĩtwa Karanja. Karanja nĩ karĩ na rĩa gũbatithio? Aca, karĩ o gakenge kanini. Gatiahetwo rĩngĩ rĩtwa rĩngĩ? Aca, ona rĩu gatiahetwo. Ĩĩ. Tũragetha mũndũ ũgwĩtwo Karanja wa mũthuri wetagwo William Ng'ang'a. William Ng'ang'a na Monica Nyarũirũ. Ng'ang'a na Monica Nyarũirũ. Nyarũirũ. Rĩu rĩ, mwana agĩgĩtigwo hĩndĩ ĩyo mwakonaga kaiganaga atĩa? Karĩ o gakenge kanini. Na rĩu twathiĩ gakerwo na gĩthũngũ gokĩre kageithie baba wao. Rĩu ũrĩa kana gagĩũkĩra karĩ o kanini kwĩgarũra. No nĩ karĩ na arama iria tũngĩheana. Karagĩrio gĩthũngũ tondũ Dr. Karĩ o Bernardo kanini, ĩĩ. Bernardo ũcio akĩrĩ mũthũngũ. Rĩu keragwo na gĩthũngũ? Ĩĩ, keragwo na, ndaiguire kerwo na gĩthũngũ My niĩ brother, maita wĩ marĩa mwega? ndathiĩte. My brother, Ndĩ nĩ mwega, ũrathiĩ? ndĩ mwega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. We nĩ wathiaga? Niĩ ndiathiaga tondũ niĩ ndarĩ mũnyinyi wa aya. Ĩĩ, aya nĩo marĩ anene. Ningĩ gũtingĩahotekekire gũthio mũno nĩ ũrĩa hari yahanaga. Ĩĩ. Nĩ ndanyita. We my sister, we nĩ wathiaga? Niĩ ndiathiaga, no nĩ mokaga makanjĩra nĩ monire mwana. Agĩcoka thutha ũguo o mathiĩ rĩ, tũgoka tũkamoria, twarĩ andũ anyinyi, tũkamoria nĩ monire kana gaitũ, magĩtwĩra atĩrĩ, ĩhĩ, ũmũthĩ tũtinakona. Ningĩ magĩthiĩ rĩngĩ, tũkĩmoria, makiuga ona ũmũthĩ tũtinakona. Niĩ ciakinya hau rĩ, tondũ twarĩ anyinyi rĩ, niĩ nĩ ndacokire ngĩthiĩ gũikara kwa mwarĩ wa nyina na mami. Rĩu ngĩtiga aya mathiĩ na mbere na ũhoro wa mwana. Ĩĩ. Rĩu we mũkũrũ rĩ, tondũ ndĩrona tarĩ we ũramenya maũndũ maya rĩ, mwana atĩ gwatuĩka he maita mwathire mũkĩaga mwana? Ĩĩ, tũkeragwo atĩ athire gũcera, tũinũke nĩ Gakenge. rĩarĩrehwo. Ĩĩ, gakenge nĩ gathire gũcerio. O twathiĩ rĩu, twathire kinya tũkĩnoga na mwana akĩaga. Na baba wanyu hĩndĩ ĩyo? Ĩĩ, na baba, na mwana akĩaga. Mũthuri ũyũ ndarĩ na ũhoti, tondũ naigua tũroima mũthũre magũrũ kinya Wilson Airport. Rĩu nona gũthiĩ ona mũkerwo maita merĩ matatũ mwana nĩ agire, nĩ mũkũnoga. Ĩĩ. Ndĩrenda kuga maya nĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya twendete, na mabũrũri marĩa mangĩ gũtuĩkaga mabũrũri marĩa metagwo third world. Ũgakorwo muoyo wa mũndũ nduoyagwo na ũritũ na nduoyagwo na ũritũ, na ũhoro wĩgiĩ mwana kuoywo na kũheanwo na kwendio ta mbũri, ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo wĩ ũndũ wa kawaida. Na nĩ kĩeha kĩnene mũno, nĩ tondũ mũthĩni kĩhoto gĩake kĩrangagĩrĩrio thĩ, na mũthĩni kwĩragwo ndangĩaria na ndagĩrĩirwo nĩ kwaria, nĩ tondũ mũthuri ũcio gũka kuona mwana kuma itũra rĩu rĩa mũthũre agoka magũrũ. Andũ acio ngwĩciria na nĩ wega nĩ makĩoire mwana, no he handũ hamwe niĩ itaiguanagĩra na ũhoro wĩgiĩ ciana gũtwarwo children's home. Na children's homes nĩ irutaga wĩra mwega, na especially iria ciĩkuo rĩu thaa ici, no he handũ hamwe tũtaiguanaga. Mwana nĩ agĩrĩirwo nĩ akamenyithio nĩ arĩ na aciari na metagwo na nona kana itiguo, na mwana nĩ agĩrĩirwo aciari ake kana andũ ao. Mwana ũcio gũgĩtuĩka nĩ ekũheanwo kana kwendio kũndũ, tondũ nĩ gũkĩendio, nĩ kwagĩrĩirwo gũgakorwo andũ megũgĩikara thĩ na maiguanĩre. No rĩu tondũ kĩhoto kĩa mũthĩni, mũthuri ta ũcio wagĩthiaga magũrũ akoneka ti mũndũ, na handũ haha reke inyambe ndĩmwĩre, kuonaga mũndũ atarĩ kĩndũ, atĩ ũcio ti mũndũ na ndagĩrĩirwo nginya nĩ kũmenyithio mwana wake akĩheanwo, hau nĩ mahĩtia manene mũno, na nĩmo mahĩtia macio tũrenda kũrũnga kumanagia na rĩu gũthiĩ na mbere. Na rĩu mwana nĩ wakĩigua gwagĩtuĩkaga mwana arĩ ta wa mĩeri igana gakĩrwo nĩ athiĩ gũcera. Karĩ o kanini nĩ rĩ. Akinyĩte mĩaka 2 agĩthiĩ gũcera. Mũgĩthiĩ, we we nũ wathiaga? Niĩ nĩ ndathiaga, no hĩndĩ ĩyo gakinya rĩu ta mĩaka 2 rĩ, nĩ taguo rĩu kambĩrĩirie kwaga. Nĩguo kambĩrĩirie kwaga. Mwana wa mĩaka 2 gũthiĩ arathiĩ gũcerio, agathiĩ gũcerio na ti nĩ hinya. Koguo na njĩra nguhĩ, kana kau nĩ kũneanwo gakĩneanirwo, nĩ kũringana na ũtuĩria kana ũthuthuria wakwa, mwana agakĩneanwo na agakĩendio. Na it's too unfortunate, nĩ tondũ ndeto ĩyo nĩ ĩkwendwo thirikari yambe ĩingĩrĩre, na he maũndũ maingĩ mũno matakoretwo matagĩthiĩ matagũthiĩ wega. Na nĩ ndoigĩte mũthenya wa Saturday, mũthenya wa Saturday nĩ ndoigĩte na ngĩtangatha, angĩkorwo we nĩ ũĩ we kũrĩa ũkoragwo kũu kwanyu na nĩ wendaga kũmenya andũ anyu, nĩ ngwenda ũnyandĩkĩre kũhĩtũkĩra Facebook yakwa. Nĩ ngoretwo ngĩaranĩria na airĩtu maigana ũna, mũndũ agacoka kũmenya kũu akoragwo nĩ kũiywo. Na he rũgano ndĩrenda gũgeka, na Ngai nĩ akũndeithia, nayo njĩnjũ mũirĩtu ũcio nĩ aranjigua. Mũirĩtu ũcio nĩ kũiywo aiyirwo gũkũ itũũra rĩa South B. Aya. Na ũyũ nĩ mũirĩtu mũgima. Ngai. Nĩ aiyirwo nĩ mũirĩtu wa wĩra, agĩthiĩ agĩtwarwo Mũrang'a. Na rũgano rũu nĩ ngũcoka ndĩrwĩke. Reke ndĩmwĩre maũndũ mangĩ andũ nĩ mekwenda magĩe thithi namo, ũhoro wĩgiĩ mwana mũndũ atiganwo nake. Anyway, ndĩrenda gũkũririkania ndĩna kaũndũ kahũthũ mũno, a very simple question. Ndĩrenda rĩu, ndĩrenda gũgũcokera ikereka rĩa kerĩ rĩa mbeca ici, nĩ ciringi 50,000. Very simple. Ngwĩciria Grace, you're set na hiyo swali. Kĩũria kĩrĩa ngwendaga gũkũria nĩ harĩ nyamũ ĩno ĩtagwo locust, ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ na gĩkũyũ? A, kĩũria kĩhũthũ biũ, ngigĩ; B, ndong'ũ. Kĩũria kĩhũthũ mũno. Ũgũtũma anja yaku gwĩ 22696, 22696. Nĩ ndĩrenda ũnyandĩkĩre na ngwĩciria nĩ ũkũreherwo thĩinĩ wa screen, na ĩgũkorwo ĩrĩ o hũthũ mũno kwandĩka either A kana B. Ngwĩciria A nĩyo ngigĩ, B nĩyo ndũng'ũ, na kĩũria kĩu nĩ ngwenda gĩũke thĩinĩ wa screen cia Kameme TV nĩguo tũkorwo andũ kũrĩa mũciĩ magĩcokia kĩũria. Ici ndĩrenda ũthiĩ na nĩ ciringi 50,000. Locust ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? A ngigĩ, B ndũng'ũ. Ũgũtũma gwĩ 22696, 22696, nĩ ũndũ wa ciringi 50,000, na nĩ ngũkũhe rũtha ũrie mũndũ ona ũngungu maũndũ macio mothe wĩke nginya hĩndĩ tũkĩrĩkia program ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nduru ĩgĩkwo ũkorwo wĩ chonjo. Ũmũthĩ ndĩrenda gũkũria kĩũria, ndĩrenda gũgũchangamsha. Ũkwandĩka A kana B. A nĩyo ngigĩ, B nĩyo ndũng'ũ. Ũgũtũma gwĩ 22696. Tũgĩthiĩ na mbere, ndĩrenda mũikare oro ũguo andũ a kũrĩa mũthũre. Nyambe heane ndeto ĩ haha ya kambuni ĩtagwo Finca Properties Limited. Angĩkorwo we nĩ ũgũkorwo ũgĩbatara mũgũnda wĩ harĩa Nyahururu town, 2 kilometers kuma Nyahururu town, Finca Properties Limited nĩ makũreheire broti, na ici marakwenderia na thogora wa thĩ mũno. Eighth of an acre ũrenderio ciringi 499,000, 499,000, 499,000. Finca nĩ marakũnengera broti na ciringi 499,000, no cash ũkarĩha ciringi 400,000. Site visit nĩ all of every Saturday, na ici ihutĩtie barabara ya rami harĩa Nyahururu, 2 kilometers kuma Nyahururu town. Ici nĩ broti ũngĩaka tondũ nĩ kũrakwo mĩciĩ, gated community ici, tondũ no ciĩke broti cia gũkomborithia, na ũguo nĩguo ndĩrenda. Kĩũria kĩrĩa ngũrĩtie kĩa mbere nĩkĩo kĩu: locust ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? A ngigĩ, B ndũng'ũ. Bas, ndeto ĩno ĩngĩ ya Finca nĩyo ndĩrenda gũkwĩra, na ndakwĩra broti kuona mũgũnda. Ũmũthĩ nĩ marathiĩ kuonio mũgũnda, na ũngĩenda kwaranĩria na ũhũra 0716 007 075, 0716 007 075, kana 0721 737 300. No macerere Jewel Complex, fourth floor, suite 15, ĩrĩa ĩ haha hakuhĩ na TRM. Ndĩrenda ũikare ũkĩmenyaga atĩ ũguo nĩguo kũrĩ na mbeca ciringi 50,000 nĩcio ndĩrenda gũkũnengera. Very simple. Angĩkorwo we locust, kiugo locust, kanyamũ kau getagwo locust, kau gathĩnĩtie rĩu andũ rĩu gokĩte ũguo, gokĩte ũguo, ndaigua ke Meru, ndaiguire ke Mũrang'a, ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? A ngigĩ, B ndũng'ũ. Ikoragwo ikĩhũthĩra marĩtwa ma andũ. Ndĩrenda ũtũme anja yaku gwĩ 22696 ĩmwe kwa ĩmwe nginya kwĩ bamĩrĩ ĩno ya mũthũre. Na rĩu we nĩwe mũkũrũ kana he ũngĩ? Nĩ harĩ mwanake ũrĩa mũkũrũ kũngĩra nani wa kerĩ. Ĩĩ, rĩu we wĩ wa 19 irĩkũ? Tondũ ndagĩtarĩ nĩ akĩoria. 1955. 1955, koguo we ũgĩciarwo tũtiarĩ na wĩyathi. Ĩĩ. Na nona Ngai no akũigĩte wega. Nĩ wega. Thank you so much. Kĩũria gitũ nĩkĩo kĩu, ũcokangie na ihenya, kĩu kĩrakũnengera ciringi 50,000 hwa. Bas, rĩu rĩ wĩ gũkũ mwĩna your sisters, Ĩĩ. Mwĩna your sister na your brother, mũretha kana ga kanyu ũyũ ũgwĩtwo Karanja. Ĩĩ. Rĩu rĩ, baba wanyu eho? Aca. Nĩ athire. Nĩkĩ kĩratũmire mwĩcirie gwetha Karanja? Tweciririe gwetha mwana ũcio witũ tondũ rĩrĩ, andũ Ndĩrenda yani kuhĩrĩria microphone. Tũrĩa tũrĩ ũguo tũrĩ rĩ, tũgĩtara ciana citũ nĩ tũmũtaraga. Nĩ mũmũtaraga? Ĩĩ, tugaga tũrĩ airĩtu ana na ihĩĩ ithathatũ. Rĩu nona nĩ twamũtara hau, tũkĩrana tondũ nĩ tũmũtaraga na tũtimuonaga rĩ, reke tũkamwethe. Rĩu tũgĩkĩnyitwo nĩ ũhoro ũcio na nĩ tũmwĩroragĩra hĩndĩ ciothe, tũgakĩona ona andũ morire tene no maroneka. Kĩũria kĩngĩ, tondũ haha nĩho rĩu reke nguhĩre mĩciĩ nĩ ndogo na njũrie your brother, my brother, ũnjĩrie wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Mũiko Mũirũrĩ We Ng'ang'a. We ndeto ĩyo we wĩ nayo ngoro-inĩ yaku? Ndeto ĩyo ndĩ nayo ngoro-inĩ yakwa. Na kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, tũrĩ Agĩkũyũ nĩ kaingĩ rĩ haoka rĩu nĩ haha rĩu mũgũnda ũkona ta ithabu rĩgwĩka atĩa, nĩ ngũrehe warĩ mwana. Rĩu rĩ, nĩ mwagayanire kagũnda? Mũgũnda tũtirĩ twagayana ithuĩ. Ĩĩ, tũtirĩ twagayana ona rĩ. Ũkoragwo kũ? Ti mũnene, no kamũgũnda o kanini, gakoragwo kũu Mũthũre. Mũthũre? Ĩĩ. Mũtirĩ mwagayana? Ĩĩ. Mũtikamake, na nĩ njũĩ o mũndũ Ngai nĩ akĩmũrathimĩte na harĩa tondũ inyuothe noga mũgĩikaraga Mũthũre? Aca. We nĩ wahikire? Ĩĩ. Ũgĩthiĩ nakũ? Niĩ njikaraga Kasarani. Ĩĩ, nake ũyũ nĩ aige kũrĩa aikaraga. Mũndũ nĩ nake ũyũ nĩ aige kũrĩa aikaraga. Ĩĩ, niĩ njikaraga mwena ũrĩa wa Kayole. Nĩwona mũtikaraga mũthũre inyuothe. We nawe ũikaraga kũ my brother? Ona niĩ njikaraga o hau Kayole. Mũgĩthama ũrĩa nĩ he hĩndĩ mĩgũnda yagũragwo Kayole? Ĩĩ. Gwathi nĩ kũgũra mwagũrire kana? Nĩ kũgũra. Ĩĩ. Ngai akĩrĩ o mwega. Rĩu rĩ, kĩũria kĩrĩa harĩa ngwendaga gũtheria no hau. Tondũ rekei ndĩmwĩre mũndũ aciarwo okaga na indo ciake. Nĩguo mwana aciarwo okaga na indo ciake. Tiga nĩ ithuĩ tũtindaga tũkĩrũa. Na mũrĩ andũ ega nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gwetha mwana wanyu. O ũguo kũhana. Nĩguo. Kenyatta. Agĩkĩoywo ũrĩa gwĩtagwo nĩ Dr. Dr. Bernard Bernardos. Na St Bernardos ngwĩciria ĩrĩa ya Wilson, eh? Ĩĩ. No ĩtũire. Eh, kwĩ ndũgĩcokia hau. Ai, ndiũĩ, ndiũĩ. Kwĩ hĩndĩ twarĩ kuo 2002 na my sister ũngĩ na tũgĩkora yarĩ o kuo. Yarĩ o kuo. Ĩĩ. Ndigwĩciria nĩ ĩgĩthamĩte. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka nĩ ngũmwĩra ũrĩa tũgwĩka na nũngari nĩ ũgũikara, he handũ kũndũ tũkũmũtũma, na nĩ kũndũ tũkũmũtũma na nũngari, o kũu tondũ rĩu kwĩragwo atĩrĩ ndindĩko nĩ ĩrĩ magũrũ. Nĩ tũkũmũtũma o kũu mwambe mũthiĩ, na kwarehe thĩna rĩu mũgakĩnjĩta mwambe mũrutĩrwo bairo cia hĩndĩ ĩyo 1968 mwana ũcio wetagwo Karanja, tũmenye track record aroririo naku. No mawĩra macio mothe nĩ tũgũkĩruta. Ndĩrenda gũkũnengera ndagĩka ĩmwe na nũngari nĩ ngwenda the next group yũke. We ũrore kamera ĩrĩa, warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Karanja. Rekei ndĩmwĩre kaũndũ kamwe. Indo ciothe ciombirwo na ũndũ wa kũgwetwo mũgambo. Gũkĩrwo kũgĩe njata, gũkĩgĩa njata, kũgĩe riũa, gũkĩgĩa riũa. Indo ciothe ciombirwo na ũndũ wa kũgwetwo nĩ Ngai. Na ithuĩ tũkĩũmbwo na kanua ta ka Ngai. Na kanua kau nĩ getaga maũndũ magoka. Twĩ hamwe. Nĩkĩo ndĩrenda mwĩte Karanja wanyu ũrorete harĩa kamera ĩno. Ũmwĩre wĩ gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tabarĩra ya njanjo. Ono ũhũthĩra ũrugo ũyũ kũhũthĩra kana ũkũhũthĩra Gĩkũyũ no nĩ njũĩ kĩndũ gĩothe nĩ kĩiguaga. Alright, no mwĩre aciarĩtwo mũtarĩrie hanini. We nĩwe ũkwaria on behalf na family. Niĩ Karanja njũkĩte gũkũ ngĩgwetha tondũ wĩ mwana witũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkũrĩra tugaga nĩwe watũmire mami witũ akue tondũ nĩwe warĩ wa mũico gũciarwo gwitũ. Tũrakũhoya o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, ũmenye nĩ ũrĩ sister ciaku na nĩ ũrĩ brother ciaku. Tũrakwenda ũke ũmenye, tũmenyane, tũtigũkũgiria ũikare kũu ũikaraga, no nĩ tũkwenda ũmenye nĩ ũrĩ brother na sister. Wĩ witũ nĩ tũkwendete, tondũ tũgĩtara ciana citũ nĩ tũgũtaranagĩria na tũkoiga tũrĩ 10 wĩ hamwe. Ũndũ ũtangĩtũmenya no ithuĩ no tũkwerethe ũrĩa wahanaga, tondũ nĩ tugaga nĩ warĩ na twara tũkuhĩ, twara twaku twarĩ tũkuhĩ na twarĩ na ndwara ona twĩ tũkuhĩ, na twa magũrũ twarĩ tũkuhĩ, ũndũ ũtangĩahotire gwĩkĩra taritari. Na brother yaku ĩ haha ĩ kũgũrũ ta kũu, na sister yaku ĩngĩ ĩtarĩ gũkũ Kenya ĩrĩ ona twara tũkuhĩ ta tũu twa magũrũ na twa moko. Koguo ũngĩkorwo ũtoĩ andũ anyu na wĩna arama ta icio, nĩ tũragwetha tondũ nĩ tũkwendete na tũrĩ a mũthure. All right, thank you so much. Ĩyo nĩ point very important. Ngai twana twara twa magũrũ andũ twa Karanja ndangĩhota gwĩkĩra slippers. Angĩkorwo wĩ kũu na rĩngĩ nĩ ũratũigua na ndũĩ andũ anyu, no ũthiĩ we nĩ wona waigua magũrũ maku ũrĩa matarĩrio, nĩwe tũretha na no nyende ũnjarĩrie kũhĩtũkĩra tabarĩra ya njanjo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũ nĩ he kaũndũ ũkwendaga kuga? Aca, no kwaigwo nĩ ũyũ. Ngwenda kuga atĩa my sister? Niĩ no njugire ihinda rĩu rĩa Karanja rĩ, baba nĩ acokire agĩkua na ihenya, tondũ baba agĩkua Karanja nĩ tuge arĩ na ta mĩaka 5. Koguo ndaikarire mũno baba wanyu. Ndaikarire. Rĩu nĩ wona ona korwo no no twangĩendire gũthiĩ kũmũrora rĩngĩ, na nĩ mathiĩte mageka atĩ makonania mwana nĩ athire gũcerio mwana atacokaga. Rĩu nake baba nĩ athiĩ nĩ akua, mũciĩ nĩ waiyũra thĩna, gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire atĩ kũnyita ũrĩa ũngĩ guoko nĩ tũthiĩ. Tondũ onayo ũguo ũratuona twĩ haha ũguo, mathĩna marĩa twarĩ namo na mũthũre nĩ kũĩkaine kwa mbarĩ ya Ng'ang'a. Nĩkuo kwarĩ thĩna ũrĩa mũnene. Rĩu baba nĩ agĩkuire, tũgĩtigwo tũtarĩ aciari. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, inyuĩ mwaranagĩrĩria atĩ nĩkuo kwarĩ na thĩna rĩ, rĩu thĩna ũcio no anga mũgĩtũire naguo? Nĩ tuge Ngai nĩ atwĩkĩte wega tondũ rĩrĩ. Reke ngwĩre ũguo mũrĩ rĩu rĩ, githĩ ndirona nginya mwĩna rĩu ũrĩa mũndũ aiyũrĩtie. Ũguo nĩ mũndũ kuga nĩ mũndũ mũhũnu. Aciari aitũ maiganaga o ũũ kũneneha ta Nĩguo ithuĩ. Ndĩrakiuga thĩna ũcio warĩ kuo tiguo mwĩnaguo, koguo Ngai nĩ okaga na agateithia andũ. Ĩĩ, nĩguo tũroiga. Ũguo nĩguo ndĩrenda kuga. Ĩĩ, Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Nĩ muonanagĩrĩria rĩu ũmũthĩ atĩ nĩ inyuĩ mwĩna thĩna atĩ mũthũre? Rĩu maheanaga ng'ano tondũ ona nĩ maugĩte atĩrĩrĩ, andũ a mũthũre rĩrĩa monire aciari othe nĩ makua, ciana igũtuĩka cokora na ikũhĩhia mbembe. No Ngai nĩ ekire ũndũ mũnene thĩinĩ wa mũciĩ, gũtirĩ mwana worire kũu na gũtirĩ wathire kũrũa kana agĩtuĩka mũici. Koguo nĩ tũcokagĩria Ngai Githĩ ti ngatho. Ngai tũrakĩgatha mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ amũnyitire na guoko? Na nĩ ngwenda kũmĩrĩria inyuĩ mwĩ kũu mũciĩ mũtigĩtwo mũrĩ ciana cia ndigwa kana cia ngoria nĩguo ciĩtagwo, mũtikamake angĩkorwo nĩ a me haha atĩ o mũndũ ena mũciĩ gwake. Ngai witũ nĩ wa kũgocwo, na nĩ ngũmũmĩrĩria ona inyuĩ mwĩ kũrĩa mũrĩ atĩ no mũgatherema na no mũgakinyanĩra. Rĩu ndĩrenda kũmũhe mweke nĩguo mume na